Mĩtĩ nĩ kũhota kũgucĩrĩria mbura, mĩtĩ nĩ kũhota kũnyitĩrĩra njũĩ citũ ikorwo ciĩna maĩ maingĩ, and haswa nginya kũrĩa mĩtitũ-inĩ itũ nĩ tũrera ma-officers aitũ tũhande mĩtĩ kwa wĩingĩ, ma-parts marĩa matarĩ na mĩtĩ mekwo rehabilitation, na nĩgetha njũĩ citũ cikorwo cina continuous flow of water, na nĩgetha community itũ ikorwo nĩ ĩragĩa maĩ ma gwĩka irrigation na maũndũ macio mangĩ. Nĩ ngugĩte hau kabere-inĩ mwena-inĩ wa mĩtitũ ĩrĩa gazetted ĩrĩa ya forest ĩrĩa ya government twĩna gĩcunjĩ gĩa 30.32%, na tuoka gũkũ mĩgũnda-inĩ tũmĩtaga nĩyo coverage ya mĩtitũ nĩ 23.62%. Tũgakĩra andũ tũrĩ o kũraihu na nĩ tũcokagio thutha nĩ counties iria ingĩ itarĩ na mĩtĩ mĩingĩ, no tũgakiuga ithuĩ twĩna potentials nyingĩ cia kũhanda mĩtĩ tũhande, nĩgetha tuongerere gĩcunjĩ kĩu kĩa mĩtitũ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ na mathukuru maitũ, na nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria mbura kwa wĩingĩ, na nĩgetha tũhũrane na thĩna wa irio ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo for some time. Kwamba tuko na a lot of open spaces, a lot of public land kama hii ambayo tuko leo, hii ni shamba ya serikali. Tuko na nafasi ya kupanda miti nyingi sana. Hatuwezi kusema ya kwamba ati pengine tumekosa mahali ya kuweka miti ama miche. So wajitokeze, na pia mvua inaendelea. Hii ni wakati mzuri wa kupanda kwa sababu miti itanawiri. Na pia tumepanga kama hii tumepanda hapa leo, tumesema ya kwamba kuna mikakati hata mvua ikienda bado kuna njia ya kumwagia maji ili miti ifaulu. Because sio kupanda peke yake, lazima pia miti fanye nini? Isurvive. Ndio tuseme ya kwamba tumefaulu. Unajua hii mambo ya kupanda miti tunapanda kulingana na ile miche ambayo imepatikana, lakini tunaweza kupanda as much as possible. We are not limiting ourselves at tupande 1,000 ama 2,000, ile inawezekana. Yes.